Caroline Wanjiku ni umwe wa arĩa macemanĩtie na ũrũrũ wa ngui ici, kĩrema gĩkĩ akiuga arũmirwo nĩ ĩmwe ya ngui iria ciũrũraga itũũra rĩao. Nyingĩ cia ngui ici irerĩkana irĩ na ndariri cia mũrimũ wa kũgũrũka, ũguo nĩ nginyagia Wanjiku angĩethire ũrigitani wa naihenya, no marĩhi marĩa atũngirio makĩmũhinyĩrĩria ngoro ona makĩria. Mũthenya andũ nĩrĩo marathĩnĩka nĩ ũndũ wa ngui icio, tondũ ndũramenya ngui ĩyo kana nĩ ndwaru kana ti ndwaru, no nĩyo yanumĩte yarĩ ndwaru. Ona tiga nĩ ngai nĩ ũndũ nĩ ndateng'erire thibitarĩ, nĩ ndĩngĩarwarire mũrimũ wa rabies. Aikari a matũũra maya maroiga tiga rĩu andũ ona mahiũ marĩ hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ici. Rĩrĩa andũ mathamire ndamu-inĩ, kũndũ kũu nĩkuo nĩ kwainibĩndirwo nĩ ngui, na nĩ magui maingĩ mũno makoragwo kũu. Rĩmwe nĩ marĩre mbũri, nĩ marĩre ng'ondu, andũ kũna mũtumia mũrũme na gũkũ kĩero. Tũigirwo ng'ombe ĩkaĩte mũno na tũkĩrigwa nĩ ndwĩ kĩu kĩratũmekae. Kwoguo thutha wa mĩthenya 10 ng'ombe ĩyo nĩ yambĩrĩirie kwania mũno na ĩkĩrega kũrĩa na ĩgĩcoka ĩgĩkua. Na kuona ndawa ya mahiũ ĩrĩa ĩngĩrigĩrĩria ũgwati ũrĩa ũngiumana na kũrũmwo nĩ ngui na mũrimũ ũyũ ti ũndũ mũhũthũ kũrĩ arĩmi, noguo nyingĩ cia ng'ombe iria ciarũmwo irerĩkana nĩ gũkua irakua na gũtiga arĩmi magĩtara hathara. Nĩ yakuire na ngĩcoka ngĩkorwo ngĩthiĩ thibitarĩ nyondo nĩ ndanyitĩte mata mayo ngĩmĩbaria. Kwoguo gũgĩtuĩka ndagĩtarĩ akĩnjĩra no nginyagia ngathecwo. Na ũrĩa twarĩ nake maicani ona Kenya acokire akĩthecwo, tũkĩthecwo cindano icio cia ngitĩ. Kwĩna ngitĩ nyingĩ mũno ciagĩte gũtuĩka controlled na nĩ ituĩkĩte dangerous mũno kũrĩ mĩikarĩre ya andũ aitũ. Kwoguo tũrahoya tu nĩ irogwo inyihe nĩgetha andũ aitũ maikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kamwana ka mĩaka 9 karathiĩ na mbere na kuhonia nguraro cia kũrũmwo nĩ ngui mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikari gũikĩika ya kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ makĩenda ngui ici ininwo nĩguo kũmehereria hahũ ĩrĩa maraikara nayo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.